Na tũgĩe na thayũ. Ngucanio ĩgiĩ ũtongoria wa kambuni ya ũtungata wa maĩ ya Cheni kaunti-inĩ ya Embu ĩrorete gũthira thutha wa ũtongoria wa kaunti ĩno kũingĩrĩra na kwamũra kamĩtĩ ya andũ arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra gũtigĩrĩra ũtungata nĩ wacokereria. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũra kamĩtĩ ĩno, minista wa maĩ kaunti-inĩ ĩno Richard Mbogo nĩorĩtie atongoria gwĩthema gũkungia ũteti kambuni-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra motungata nĩmacokereria, gũkũ akiuga amemba arĩa maramũrirwo matibatiĩ kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria wa kambuni ĩno. Ĩraga andũ atĩ nĩ tũrenda directors a KEWASCO. Nĩ tũrenda andũ ĩ? Directors a KEWASCO, every qualified person living within the service area aĩ na rũtha rwa gwĩka atĩa? Rwa ku apply. Kambuni ĩno ĩrĩa yahingũrirwo nĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri mĩaka ya tene ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ngucanio kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa mũnini wa spika wa kaunti ĩno ugĩte nĩ ũgũkorwo ũgĩthira ica ikuhĩ. Ndeto ciaku atĩ no ici na icio twambe tuige baraza so that we get men and women who are ready to work for the people. MCA wa Runyenje Sarah Syokimau augĩte nĩ ũndũ ũrĩ thoni kuona aikari a gũkũ mathiaga makĩria ya kilomita 5 gũcaria ũtungata wa maĩ kumana na gũtharara kwa motungata ma kambuni ĩno ya KEWASCO. Ahe kundu gwitagwo Embu in Runyenjes akorwo bote kwenye maĩ more than 1 kilometer, then, my friend, I think we are beyond that. Gũkĩrĩ ũguo, nĩaugĩte thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩgĩte keheri kĩgĩna gĩa kũigana gũtigĩrĩra motungata nĩ macokereria kambuni-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.